tondu riri gutuire seminars ni ndakurire ngigua andu bagitaro ndeto cia mici nginya umuthi uyu hende gwakinya nu mici ikoro itari na thina ni tuge ni guti tutirabatara seminars tutirabatara ki ni mici ni mihoreru tondu riri tondu uhoro wa mici ri ni idea ya Ngai niki gikorwo na mathina maingi ni hiko ci thina ka ni Ngai ka ni nera makaro hiko-ini aba ogethie muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Coast Television muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Television arakwira murore ati arona ukirora mwena arenda murore ni ndira mugeithia inyuothe na ni ndira muharika tuketwaririria maundu maya tondu turi andu na maundu makoraga andu na maundu ni maritu undu ria njui ni atiriri ona Job aturendete Ngai ndagire gukorwo ni mathina ona Job ni akinyire handu akiuga atiriri maundu maria ni ndetigirite no mo mangorire the things that I feared are the ones that I faced koguo niguo ngwenda kuga maundu maingirire ngiona maria mundu etigirite ni mamukoraga muturire-ini ti undu ni kwenda no ni makoraga mundu na mage gukora ri no Ngai ni Ngai aguteithie na we witeithie uhote kurugama tondu kwi maundu maingi thiini wa life ino. Haya Pastor Jane uri isi ni geire thina ni keri hari twamba gukira twakora ndeto ira trade cia riri cia mundu akahikia mutumia gata mutumia ucio akoya ndota yake ndota akoria mamu wao akamucinura ndota arokire kuherera mamu wao tona ndota yake nake ni aroirwo ni the same man ni muthiro wa thikana niki kurathi reke njuge andu ni magite kindu gitagwo thoni na riria mundu aga thoni ndari undu atangika tondu riu ndaniki aragitigira na agacoka kindu kingi mundu andu makaga thoni na makaga gwitigira Ngai kuri maundu umuthi uyu ringi kiari ngienda gwika no ni undu wa gwitigira Ngai ri ndege gwika kuri maundu ingiaga gwika ni undu wa kuigua thoni jigwe ni ndiraconoka ngika maundu mariku maundu macio no riu andu ni makinyite handu makaga thoni na magacoka makaga gwitigira Ngai na magacoka makarera ngomegi ngomeretwo ya marakara atiri mundu arakara ri ndangirakarukwo kana we ni urakaraga like more than anyone else no ikuri andu marakaraga nginya wa muroro ugo karigwa atiriri kariwe mukimurakari muno ni undu arakara ona ndangihoreka kana ona arakara maundu maria gwika so niguo kwina maundu matari mega makoretwo magikika na maundu maya ri marekika tondu ni tumetikiritie nona ni turametekiria na tukona tari wega tureka kuri mundu witagwo narcissist mundu ucio agika uru ri onaga ni wega areka ni rona mundu ongoro ni ta mundu onete thina kana mundu onete uru agakorwo hindio niguo arahura riu ni kuri andu a muthemba ucio magakorwo mundu ucio riri areka uru niguo areyaka nona na riria ona mundu agithi wega ndakenaga tondu ni araturwo ndangenda kuona mundu agithiki wega koguo twina thi nditu tondu ihuritwo ni andu mithemba yothe na turaturania nao nona riu koguo ni kuranidi mundu Ngai amuteithie akorwo na discernment niguo ukorwo kimenya atiriri ni mundu uriku uradeal nake he kindu kimwe kiri ndenda twariririe maheni maria andu maraingira na mo relationship ine tutarakinya hau ri tamba unjire atiriri is it true ati kihiko ni meciria ma Ngai tell us about it ni tondu ariri ndenda gutukimenya atiriri thina ni kihiko ka ni Ngai kana na makoro hiko ire tondu riri reke ngwire kiarie andu ma no ngwire nginya ngirarengire mutumia wake ciarie andu magikara warakara nginya warenga andu magikara uria Ngai endaga ri
kihiko kingikorwo gikiega no tandu andu matiendaga guikara uria Ngai arenda ri nikio kihiko gikaga atia githukaga tandu kuma mugunda-ini wa Edeni ri Ngai ombire muthuri na mutumia ithe tiguo koguo kihiko ni meciria ma Ngai ni meciria it was God's idea na ungithoma ibuku ria Maraka iriguaga atiri Ngai endaga mutumia na muthuri manyitane magie mbegu ya uthingu nona magie mbegu ya uthingu nona I think Maraka 2 niguo magie mbegu yake ya uthingu riu ukeyuria atiriri ni mbegu ciragio itari na uthingu kana ikagio na njira uria itagiriire nikio guthukirio koguo ri ndonenda tware na muthingi mwega koguo angikoro kihiko ni meciria ma Ngai ri that's the best priest to celebrate is the best place to be it is the best place to be ona he muini wa ini lakina oiki we murio koguo ri na keke inake uri oiki niki tapotike ucio wodi ri oiki niki we watwira ni meciria ma Ngai ni meciria ma Ngai koguo ri kuria mundu agiru gukenerera muno from anywhere else ni kihiko-ini no nakio kihiko giki nigo gikenererwo ri no nginya giakwo kuringana na mundu ria wake anjiriirie meciria ma Ngai mari iguru ria kihiko ri niki meciria ma Ngai mari atiriri mundu anyitane na mutumia wake makoro no na manyitane ri make mucie wao ithitiguo na metheini wa Ngai the outside God but riu andu aingi aria marenda gwa kaihikori marenda guciaka outside God na hiko cia kwa Ngai matiagirwo kuhikania no mahikanie no na ngene marahikania na makandu wega na gukira aria makiri thiini wa kanitha no no rengire no kuri undu uramateithiriria gukorwo magikate makinyitirira undu ucio no riu angikorwo kihiko ni wendo wa Ngai ri o uria mwakinyitania na Ngai mukamenya ni Ngai utumite tukorwo twi hamwe ri undu ucio no nginyagia urute you work for it murutire wira inyuere utwike undu mwega tandu ngwirega kihiko kihana mucie mwake karima-ini andu no mawone maukenerere kana andu no mawone mamuumuko nona depending na niki wakite nona kanyumba gathaka gakito kirima-ini andu mathia magikaroragira na makaragio uthaka wa kanyumba kau ugicoka gako kanyumba gathoni haria karima-ini ri andu no makeroragira na makore niki mundu angihuthira karima kego gwaka kanyumba gacabu uguo riu koguo uguo niguo kihiko uguo niguo kihiko koguo ri no ngihota kurigicura mistari no itumaga andu mature na kiha na ruo na magetha yo kihiko-ini tondu riri tabarira no ri ndi haguteithia andu uramenya cieno makenerera ihiko uramenya andu aria mekuthi kwisi ni mararega ona kuhika okay jensi ni njui maragire atiriri maretigira kihiko ona ukira mirimu kana mahu ana yo ngijigwete mutumia akiuga atiriri we aigua kihiko akaigua tangiura ore na maguru athie what is the mystery niki ndu oria onete tandu riu ri he kindu kimwe ni ati andu ni mararega gwikate andu ni mararega guikara na wendo ria wao wake wendo ri kurimira wendo ucio magaikaraga makirimagira wendo ria wamanyitithanirie mahote guikara naguo na guturia no riu andu ingiri ni matwikite aguthukia wendo ucio na njira nyingi na kurehe marakara nona tondu muthi turariria horo wa increased marital conflicts na niguo ndenda gukwira atiriri kindu kiria githukagia wendo muno ri niguo ndenda twire the causes and how they can be addressed kindu kiria githukagia wendo muno ri ni kindu maita maingi rita riri riu turore kiria kira happen ni kindu kiretwo marakara na kindu kiria kiratuma kirehe marakara moke ri thiini wa mucie ri ni mundu uyu ungi kwaga gutia mundu uyu ungi nona koguo ni no njike uria ndirenda na ndiganirwo ndi kihiko-ini
kĩhiko-inĩ nawe no wĩke ũrĩa ũrenda no riganĩrwo wĩke kĩhiko-inĩ ũriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ twĩtĩkanĩtie nawe ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania wanjie gwĩka maũndũ ma gũthũkia kĩhiko gĩgacoka gĩgakorwo ningĩ atĩrĩrĩ kĩarie kĩhiko gĩkĩ rĩ ningĩ nĩ kĩranjio na maheni maingĩ mũno we nĩ ũĩ twĩ Amerika andũ arĩa makoragwo Amerika rĩ tigaru andũ aya a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ kana ngothi ici citũ rĩ mũthũngũ akwĩraga ma you take it or not ithe tiguo no rĩu ndenda gũkwĩra ithe tiguo andũ aitũ rĩ tiguo mahana mũndũ nĩ aroka ona nĩ tuge ona Amerika teno ithe tiguo atigĩte mũtumia Kenya nĩma atiga mũtumia Kenya rĩ oka gũkwacamania na mũndũ rĩ nĩ arenda ahikanie rĩngĩ na kera mũndũ ũcio na ndarĩ mũtumia rĩrĩa mũndũ ũyũ ahikia maikara nake rĩ acoka amenya mũndũ ũyũ arĩ na mũtumia rĩ nĩkĩ gĩkĩka marakarĩre matianjĩrĩria hau waiga maheni kwĩna maheni maingĩ andũ manyitanĩte na Dora Pastor Jane thina okay kĩhiko iti kĩhiko nĩ kĩhiko kĩa mũhĩndĩ na kĩa mũithĩramu na kĩa mũjamani na kĩa mũafrika rĩ na kĩa mũarabu rĩ mathĩna ma kĩhiko ti common how do you mean ti common tondũ kũrĩ andũ manyitagĩrĩra culture tondũ rĩngĩ ona ngoro nĩ tondũ ta hĩndĩ rĩ kũrĩ o culture iria cimabuildaga ithe tiguo ona ta gũkũ Amerika rĩ ithe tũtikoraga tũkona ona andũ manyikarĩte mĩaka mĩingĩ 60 80 together ithe tiguo kũdipendaga na atĩrĩrĩ foundation ya kĩhiko kĩanyu nĩkĩ tondũ ndĩciragia atĩrĩrĩ mathĩna ma kĩhiko rĩ nĩ general ti general kũrĩ every o andũ marĩ kĩrĩa marũaga nakĩo okay nĩ tukiuga nĩ makĩrũaga nĩ ũndũ wa in-laws everyone but it is not the same thing the tiguo o mũciĩ ũrĩo mathĩna maguo nona no nĩ kũrĩ rĩu nĩ mathĩna marĩa common na rĩu nĩmo twaragĩrĩria tondũ nĩ kũrĩ mathĩna mahũthũ mangĩcovwo na nĩ kũrĩ mathĩna maritũ matangĩhota gũcovwo rĩu how can we address mathĩna maya although wauga nĩ mwĩtu wauga rise ndamba kwaria ũhoro wa maheni gwenda only rĩrĩ the least causes cia marital conflicts nĩ ndamba kwaria ũhoro wa maheni nĩkĩ tondũ tarĩu mathĩna marĩa tũrarĩrĩria mũno rĩ megu ithe tũtirarĩrĩria marĩa tũraigua mwena ũrĩa ũngĩ witũ wa kũrĩa tumĩte ũngĩrora mathĩna marĩa tarĩu tũrarĩrĩria mũno rĩ nĩ mathĩna ma kukorwo hena maheni hatirĩ na uma na ũmenye atĩrĩrĩ tarĩu kĩario kĩa ũtũkĩaria rĩ ona mũkĩaria mũrĩa arũme mugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ndangĩgwĩtĩkĩra ũtangĩmũhenia tiguo mũkoragwo mwĩtĩkĩtie no ũngĩona mũndũ te kumĩria unasema sasa udanganye uanguke nayo no nĩ kũkĩrĩ maheni ũngĩkĩhenia mũndũ ĩ rũciũ rĩ magatũma ona mũkiumanwo ona ũkĩhũthĩrĩte maheni marĩkũ maheni macio na no tũhote kuga encourage mũndũ atĩrĩrĩ tũngĩkiuga atĩrĩrĩ yũngĩkĩaria ma mũndũ acagũre gũkwenda for who you are rather than for who you are not what is the nĩkĩ kĩega eti mũkwĩra mũndũ ma agũcagũre akũhikĩre akwende for who you are rather than ũmũhenie akũhikĩre acoke akore ũrĩa we ũguo we tiguo rĩ okay rĩrĩ nĩ kũrĩ mathĩna ma ihiko mokaga na financial conflict nĩ kũrĩ financial conflict nĩ gũkoragwo na ũhoro wa thĩna wa mbeca na mostly rĩ mbeca obviously nĩ cikoragwo tondũ rĩngĩ nĩ mũgũkorwo nĩ mũrakĩgiana rĩngĩ nĩ mũremirwo nĩ kũrĩ nĩ makũrĩka ku meet basic needs icio ciothe nĩ challenge na ona maũndũ maya mothe bado rĩ madipendaga rĩu ona ũrĩa andũ mareretwo tarĩu tũkĩrora atumia arĩa twana ahana hau thutha rĩ he handũ ithe twareretwo na tũkonio ti tarĩu ta gũkũ ũkonio we mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩha nyũmba nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩgũra irio nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩ provide all the basics needs no na rĩu maũndũ nĩ mathiĩte magarũrũkĩte gũgatuĩka rĩu maũndũ nĩ maritũ ona no mũteithanirie tondũ ongorwo nĩ marĩhi ma nyũmba rĩngĩ ona nyũmba ĩrĩa mũraikara andũ mũthuri ndehota kũrĩhe ika ongorwo nĩ irio no mũteithanie na maũndũ ta macio rĩu koguo na maũndũ mathiĩte marathi macenjetie na moritũ makaingĩha tarĩu bũrũri witũ wĩna moritũ maingĩ mũno tondũ rĩngĩ ona andũ nĩ arakaru wambe menya andũ angĩ nĩ arakaru biacara ciao itirathiĩ wega angĩ nĩ arakaru nĩ ũndũ wa
ogo mawira mao ringi ongi ni kubutwo marabutwo angi ni marakora matirahota gwikoria marahotaga gwika mbere kugo kwina anga na ange no ri mundu tari mugiri no emirute uria wothe angi no amirute na njira iria tagirire nona kugo ni no nginyagia andu mamenye niki kira mathumbura niki kirathi na mbere na ngikorwo ni finances iri tungika atia tuone an extra coin angikorwo ni maundu maria maragia andu ni mariku ni muri turageria kurura ni party no no akorwo ni aspendaga wega no ngi ni careless no okay kwaga mbeca no kurehe ngui thini wa family haya mbeca kuingi hari siro kurehe kwanza ningi no guthukio na makirio na mutikona nage ona madirikania thene mandironaga hwai ona matironanaga ni pesa kuingi ha ni gumena mbeca nyingire ona ndarainoka ono mundu re mutongu muno ona haha pere view ri ora mutongu muno thi ni matiriga kurehana iguru na muka na makigana utonga ko ona kuingia kwa mbeca ri kugo no gukorwo kwina financial conflicts in the family na rigi ungi ungiria hidaga eno kwina andu na munene na kuona bado no thina eno kwina andu me hiko-ini na riri he mundu tendaga he andu mahike hiko-ini na ndungiuga ucio ungi athukumaga mbeca cigana ni mehithanagira mbeca cituraga cihithanagira ndo Ngai agoka na kwanja cia atumia no reke ngure kiarie agikorwo mana mataru no mbeca cia atumia ni twaria ma niguo no atumia ona ni kaundu meri nitakakaragwo nitakaundu no ine he kaundu mutumia na mukurarera riri dirarega niguo ahithite kira mugeka mbeca ni kaundu no kwitu maundu tukoragwo na tunani kwiro werirwo ukirwo mutumia ni ehithagira kogo no we mutumia aturage kite atia ehithire otoguo we werirwo atiriri no nginyo henanie niguo wone mundu ri nake mutumia eragwa ati ni undu wotu kumuru ri ikaraga ugikaga ukihithagira so there is no openness no ona na ginya na kwaga openness yo thini wa relationship ri no thina tando weri ririo kamenya mutumia waku ni akuhenagia ri gugathia atia kana ririo kamenya muthuri waku ni akuhenagia ri gugathia atia no ona na nikio ndenda gukwira atiriri kiarie marakana marioro na maingire relationship ciakitwo na maheni ni magi andu ni maregete gwaka relationship na uma no ona riu tando wakwaga gwaka relationship na maheni ri uria wahenio ri akarakara akaigwa ni arakarite mo na no ona marakara magathi meakite depending no ria o mundu amakuite kugo andu ingi everyone is feeling cheated ni uyu ni ahenirie uyu ni ekire uyu ni ekire so there is a lot going on ha communication issues niko conflicts zile hago ni communication tando andu rigi matui kwara reke ngore kiari andu manjiriria kwendana maranagiria wega nitimenya na ni mathikanagiria no ni kiari andu manjiriria guikarania maikara hau ugo miaka 5 mwabatete ugo ni ndimenya kana ni kumenyera ugakora mukinditana urathikagiririo ukarekwo rikie sentence no riu nduronekana ndu mundu akorora ri na nigu kikire gitumaga mundu anogio ni mundu uyu ngiri gikoragwo giki no reke gikwire kiarie ni ukwenda kunjira kuri mundu unginogio ni mundu uragwika wega all the times mundu uragwiciria wega all the time ugakora riri na nikio ndenda gukwira atiriri kiarie andu ni marehithanira na andu mena maheni maingi thini wa kihiko ona kwenda ru tu concentrate kwanza ru hawa communication ugakora nginya ngimaragie maki defensiveness defense mechanism defense mechanism mundu wa mwere ndo akaruga iguru ni arenda ku defend agigokiranira koza mustri gokira wewe ni wakire ndio kanyamu kandi ketwa terere social media ile tiwe ulipitia process ya kunyamaziana season ya kunyamaziana wewe ushanyamaziana wewe ushai experience kunyamaziana sana tawikishikana enyike adone makiranagira muthenya mugima kana mwathana ndi ona meri ona miaka mwenyumba eni mwako mutiraraniria
yani murahitukana nyumba uguo mutirana ni tukana uguo ta strangers ndiratheka na tu gipindi na lekciuria ndiroria tu ndirage gucokeria andu makiranagira biu na gutiri urona ungi muthikiriria nitukwenda utwire wekana ushapitia hiyo season ya kunyamaziana na ni tondu wa proper communication na reke tuthie kabreak kanini ndimere ni kuri mutambo witagwo Remify na Remify ni mutambo wa gutuma mbeca no tume mbeca kuma guku utume Kenya utume Canada utume ku na ni mara introduce kindu gitagwo pay bill. Now you can pay your debts. No Kenya maratuire matwiraga ati riu tutingihota gutumira mbeca gutire mbeca ki riu mutambo no mututumire Remify no matutumire koguo ri ni wega mundu wa download tutumirwo na ithuĩ tutigage gutuma koguo no nyende na Remify niyo ina rate ĩrĩa igũrũ mũno na riu ria mitambo ino ingi ya app ici cia gutuma mbeca ciikaga ri ciona Remify ni yabatia riu ta riu iyo yari 128.3 riu no makabatia hanini magacoka magaikurukia maheni andu ni biashara koguo andu ni ma download app ya Remify netio passcode ri ekire Prestige nekira Prestige atuma igana ria mbere ni akwamukira 30 cia tu nake Prestige amukire $30 the first transaction eke igana rimwe koguo reke tuigue about Remify tugicokereria ri utwire atiriri ni kuri intimacy and emotional conflicts intimacy na emotional issues ri no cirehe conflict enama muno muthikiriria ikara hau ndugathie rendo kwagonya mitambo twina Pastor Jane Mushina our resident pastor. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with Lemfi. With Lemfi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using Lemfi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. Lemfi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use Lemfi today and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with Lemfi today and enjoy bonuses on every transaction. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Twacokereria twina Pastor Jane Mushina. Intimacy re no ira conflict in our marriage. How can how they have because they are not intimate ugikire go kira kogo mundu mwagome riu mwagoma ari uyu ngi nake arakare piu arigoriri ki uyu arangomera
la be ko manifest marakara na je ko manifest marakara urona ta kapo na dareda komenya atiriri aragomerwo niki no menya mundu ndage no ithe na andore magomaga ni undu wa kambuni ri no ingimuno ni atumia magomaga matigomaga kwina gitu ndio magoma muno kana ni atumia othe gutiri utangigoma okay na riu angikoro ni ugomeirwo ri ithe ndukegirwo pay attention wabe kumenya sabukitumi ya kwaga kugomerwo no riu andu ingi no ria mekaga no mundu na gitumi gia kugoma eni kai kambuni werire utandu wana goma andu tandu ona ndukareo wa shareholders thini wa family we are talking andu mundu wothe uragoma kana ni thukuru kana niko arauga stop, all things are not okay ena red flag arugamiti oguo arauga uyu horo tari mwariririe tutirathi na mbere kogo heo kogo heo wona oguo kogo no agome niguo ndu fulani wikwo niguo kwariririo nona tondu ni wagirirwo kumenya atiriri o mundu ekaga undu andu hakugoma ri ndurehe undu ucio metha-ini wariririo ni uramenya andu harire ugome ati nyambie gwiciria niki gitumi tugome keriri thikiriria ngwire athuri mekaga undu ucio tondu one marenda gwika uguo no umenye mutumia undu ucio no nginyagia umanage na thiini wa ngoro yake na gikorwo ngoro iyo ni ndakaru ri ingihota atia gwika undu tocio ruga koguo ri njira yo urenda kugerera yaku gatiriu no nginya force undu ucio wikike ni ndirahuthira kigo force ndoria atiriri agikorwo no on your red flag you should stop there umenye ni guthuku na kwina undu rendo wari wangomera urenda njike atia mwariririe itungia kwaririria mwaga kwaririria mugo muthi na mbere. That is where people go wrong. Tado urenda mundu uyu ogoro ni murakaru atweti murakaru abe okay we uriki uri urenda na we niwe nginya ringi murakarite kotangitikira mwambe mwariririe mugicoke mugithi mugike undu ria mugwikaga mwina wendo tutiambe tweke undu tucoke tuthi twariririe gutire kindu ta which one should come first ndangihota na nikio ndiruga ati you have to understand the way a woman is wired, the way a woman is wired and the way a man is wired undu ucio ti wa andu eri ni wandu eri na niguo wage gwikika na wagirwo na wikikaga wega no kinyaga handu ugekika wega andu maiguithanirie kana mari akeni ndeuga atiriri handu ha wambe ugome niguo twaririe fulani we no ukene muno gikondu tocio na mundu muraka ni kuria ni ndiroria ciuria tigo gucokeria mi am innocent ndiroria atiriri handu ha twambe ati twaririe niguo twikeri so we do first then twaririe it can never happen. That is your way. Nduracogira no oyo ngiya maraguthikiriria ri ndugucugira ngwe magome but they are trying to say something dire mukenu reke twambe twariririe undu uyu na ndiroga nona na we ugitikira kuga ati mundu uyu tandu ti mukenu ri reke menye niki gitari gitamukenetie niguo undu uyu ndirenda wikike uguo niguo kwagirirwo gukorwo kiarie no ti kuga atiri tandu riu wewe muthuri na mutumia utimukenu riu we ni ugwika atia we no kugo undu uyu niguo wikike no twike gikeno ri wagirwo gwiko ni andu eri makenete no ti mundu umwe urenda na uria ungi ndari hau tandu ni murahinyiririe kana tandu ni murakaru no muhaka twende ithweri to kinyege ona gikoro no no ona gukoro uyu ona gikoro he mundu utarenda no ndoneka undu ucio tari kukiria no ikore ndo mekaga gutaru ndaga gwika ndakurira ciana thukuru ndaga gwika ndagutiga mbeca cia irio undu ucio weko ni kwenda riri no ito muhaka twende ithweri ko mundu mwangienda ri no cio ngidarenda ri ucio renda no muhaka it is not intimate ni mundu moragika no urarega no uragoma no rehe conflict muci tu rehe conflict ni kugara ugatiriri arenda kwaririria kaundu karamuthinia either no yage corona ni murwaru na we ndurenda kuigwa kurwara ka kwirwarithia no akorwe murwaru kana akorwe na thina kana akorwe na stress kana akorwe na mood swing there could be something kira muthu nginya mood swing na gitumi na reke gikwire andu meri mendanite ni magirirwo kuiguanagira tha na nona mundu uyu renda gukorwo nawe na ndarenda kumenya kiria kiraguthumbura ri mundu ucio ndari na kuiguanira tha we arenda kenie ehereho nona na riu nigo ndirenda kuga atiriri
agikorwo ni urenda undu tocio ri wagirwo ku make sure mundu ni uraiguira mundu uria mwina ketha na ni urenda kumenya eha thini wa muturire wake ni maundu mariko maramugia ni maundu mariko maramuthumbura ahana atia ngoro yake iko. Okay, kogo ni kuri mathina mari hau ni intimacy. Ni kuri andu atumia mundu koragwo na mutumia wake na ni marathi nake no ena mwiri tu ngoro ndiri hau. Ngoro ndiri hau. Ni athire. Ni tweke ati aruto wakinya hau. Ni ku make sure you have the whole person. Ogoro ni muthuri waku hau ngoro yake roho wake everything is with them. No rugi koro were ona ndurenda kumenya niki kirakaritie mundu ri we mutumia agioka kwaririe na ukoro we ni utwite undu ucio ndurawenda tandu nduri mukenu ri no wike ni agifatara ri ndu to mwaka mwenda ithuĩ ri ni to ni njugaga atiriri ni advise ga meci atiriri na kugo we keri urenda andu eri matari yake ni magakoragwo me hamwe maundu matatu ni njugaga. They are very important. Either kwina thina kana gutiri. One, ni njugaga it's good to share a meal together every day. Either gwe kuru kana gwe kwega. Kaneke maundu matatu. Kaneke maundu matatu. Wakeri kwaraniria no muhaka. Murari yake. Wa gatatu intimacy ni lazima. Na mureka ke. Those three things. Either ni kwega kati kwega. They are very important in a marriage. They are, but what are they? Turari irio nawe tukikira natia. Because we are partners. Ndio murari irio. Tukimwona na mutumia. Yeah, ndio murari irio ri araniriai. Kamurari aniki. Musoke mwarikia mweke. Mwaraniri. No na mwaje. Kana mwamba mweke. Mugisoka kurekia. Murie. Musoke ke mwaraniri. Maundu mau matatu no mwaka magakoragwo package ya every day. Kiari. No na mimi niki twina thina kwanza muno na boy child. Tiga boy child. On a African men. Ni ati seriously you use force, which is not a good thing. No na riure oroga tu withaniria atiriri. Kiari mukiare are. Mukere tukiria taru tukoro ni kuria turaria nawe ri ndukundorogo na wone mundu ena gathina ta tutangianjiriria kwaririria hau turari tugie na mukanda pa tuiguithanirie ona tutanaingira kihiko-ini ati ona kungigoka kiria marurumi kana ngwa ati maundu matatu ni muhaka ati no ndaiga atiriri maundu ma no matume kihiko ikorwo ki healthy ati ona guthukia kati kana guthukia te kwarariria no muhaka. Two, kudu no muhaka. Na three, na gushare meal. At least, ona taru guku tukoro tu busy muno ri. At least mushare at least one meal. Ona dinare gakiarie, and I'm not disputing about that. No kiriare rora mundu ucio ri ahana. Rora kana mundu ucio raria nake ni mukenu. Rora mundu ucio kana hena undu uramuthumbura. Rora mundu ucio kana hena undu uramuthinia. You know, let me tell you this Kiarie. No menyereke ngikwire tupotereago taru uria nyonaga maita maingiri no ria ndwagirwo taru Kiarie no witi ni undu muthuri waku ndagirwo gukorwo your enemy. Agirwo gukorwo your best friend. Mundu mungiaraniria nake. Ona mutumia akora ni vice versa. That is what I'm saying. Mukoro mukiaraniria nake. No Kiarie ndungiuka taru no kuri athuri na kwao ni makere niwe ni njui ni kuri athuri ginya kwao muci aigiraga atumanite ta nduma. No ngimukora na gukunja agitheka na atumia angi. Ona ndungitikia niwe. No gwake ndangitheka. No ona kana mukore muthuri ungi arathi na kana ona mutumia marathi magathikiriria andu angi na kuuja na makamathikiriria wega na makama understand no gwake ugo ndareka no ona ugakora mundu uyu ri atarona kuuja ni akuigwa kana ni aratara andu angi na kuuja no gwake ugo tigweka ekaga. So if it doesn't work at home don't do it elsewhere. Toko mutumia ucio ni aragiritira hell instead ya kunigiritira heaven here on earth. Tondu riri, in marriage is the only place where you experience hell or heaven here on earth. Toko mutumia ucio ri ndigwaka nyumba ri aranigiritira hell. No ndinatumia cio uraiga ndiratheka na ri they are creating heaven. Kiarie, hell or heaven, both of you should choose.
ninyi mwagirwo go choose whether you want. Niwe wauga atiriri muthuri aroka angatarite nyumba no ena kuu ni aratheka na atumia angi tuko mutumia yake ni aramukirite na hell nyumba mutikiagirirwo mwaranirie those things omwirete njukaga nyumba no itare mukenu tando no kana ungikara no tuhote guikara andu maranirie wega kiarie andu maranirie wega nona ndungihota ungihota te kiarie gutia atumia aria menja no ria wina kenyumba nduramutia no niwe wauga riu ndakwe giturugatiriri andu maranirie hau metha-ini na maranirie wega na makoro mari arata haya tajira makuhota kumaniria ngoro na merani atiriri nona tareke ngwire kiarie thikiriria ngwire ni koro no njugeri it is very good gukorwo na muthuri mukenu na mutumia mukenu musi we muthuri mukenu na mutumia mukenu musi ucio koragwo wi mwega haya na musi we muthuri wa maranagiria na mutumia wake mwega musi ucio koragwo wi mwega reke nguri kiuria conflict cia miciiri still marito conflicts parenting ri na responsibility ria ci kihiko-ini ri rimwe ni irehaga conflict kiarie reke njuge atiriri ya no cirehe conflict no undu ria ndenda kuga ni atiriri before undu ukinyire ciana ri wambagia na inyui nona tando nyu ni nyu ithitito ninyo ninyo magiro kugatire musi witu tukura no kogwo ri mungiura ni na ngoyero na ciana cianyu no igukinyiro ni ngoyereko ni ngoyo taru kiarie ri I've ever found nuriwe kora in a situation ugakora atiriri riu haha ri mundu uyu ni wa bara negindire agutindane na mundu uyu kurwa nake ri tugutura turwa no nguragi horo wa riri responsibilities na parenting yeah ciana ona ndore wonaga mena ngui nginya thini wa miciiri si yanjiririe kuria uria monaga ithe kana nyina magikara kogo muthi uyu uri ona makaga uria monaga muthuri ringi ukaga ni dictator gwake tando ni ithe wa baba wa gikoguo so whatever we are doing to our children nikio macokaga na ugucoka gweka na kuthutha so it is very important responsibility serious koroke iko-ini ri rimwe na parenting ri itigituma muthuri na mutumia mahitanie no si mahitanie ni ndu wa gukorwo ni marathuma no na niko turuga atiriri maundu maria maramuthumbura ri araniria tondu maita maingĩ na thina ũrakiuma maundu maria marathumbura andu wakorwo ni njumire wira-ini ndina maundu marathumbura ri twaranirie wakorwo wina maundu maraguthumbura ri twaranirie tuhingukanire ngoro na nikio ndenda gukwira atiriri kiaria mathina maria meko ni atiriri andu matirahingukanira ngoro ugakora nwi kuhingukanira ngoro ni atia specifically about parenting and responsibilities how ni okwenda parenting to andu aria matari yake ni magi parent ciana atia either muri yake kana mutiri yake nuri ni muko parent ciana cio no mwaka mu parent na no mwaka mucihe mabatano macio no uriora muri ari no uriria ciana tando urucio no uriuma nona uri ucio no uriuma gwiki gwe ciana tando wariri mutiri yakenu no korwo mwe kindu kimwe na ni muraranira ni muraiguithania ri undu ucio no ndukukira ciana koguo niyo ni communication parenting ri responsibility ria mwana coke iko-ini ri stige cause conflicts ni sigo cause how yagiko mutiraiguithaniria ona mutiraiguithaniria nginya thukuru ria mwana agirirwo guthi ona mutiraiguithaniria kiria mwana agirirwo gwikira kana kuria kana kunyua gikwaga ku affect mwana ate it will okay erere ligi personality cia andu riso nicio kwanza thina personality cia andu personality do respect personality yakwa ni turahitanirie di personality yakwa you see na do ni personality different okay iso no ile kiria marito conflict tari we mundu weta ni hare ndo metagwo sanguine andu aya ni aria pio na ni hare ndo metagwo melancholy andu aya ti aria andu aya ni thinkers ruta ni tutweri aere ni mahikania uyu mwe araria no yo geti mwaria oyo tari mwaria ile tawari no gyo ni uraria tukiraga rona ndomeraga tumia ndura tuturiruta gukiraga you know turare seminege hado gukiraga
Tondũ rĩu rĩ ũguo kana mũthuri ona thuri kũrĩa thuri tũrarĩ semina ĩngĩ mũtarani ũrĩa ũratwaragĩria atwĩraga atĩrĩrĩ rĩmwe atumia nĩ maharagia mũno atĩ hĩndĩ akorire mũtumia ake akĩarĩria rĩu arigĩtwo akiuga mimi naweza nitakukatakata no agithii kurwa rũcio rakatakatwo ekora nĩ nyeni irarĩrio yani atumia nĩ maharagia nginya makaga ndeto cia kwaria ũgakora akĩarĩria thaburia ũgakora akĩarĩria thaburia it's the atumia thaburia ya cura thuri kana iria yaitĩka ngĩkwĩra it is not a woman personality reke tũtige kugo tondũ no kũrĩ atumia mataragia nĩ kũrĩ mũtumia no tahingũkaga nĩ kũrĩ kugo it is a person personality no kore mũndũ ũcio no kore ona mũtumia ndaragia rĩu nĩ mũthuri no ona mũthuri aragia akaria nake mũtumia akarakara nũrĩa mũthuri ũyũ aririe ndũrĩ waigua kũndũmera we tigana na baba wanyu atindaga akĩaria ndũrĩ waigua andũ meragwo ũguo so it is that on a personality ngĩkorwo na mũndũ ũwage gwĩtĩkĩra mũndũ ũyũ ũguo nĩguo arĩ kũrega gwĩtĩkĩra mũndũ ũyũ ũguo nĩguo arĩ no ũyũ ũngĩ nĩguo tarũ atumia cerebri methina mũno ona nginya ningĩ nĩ mwaria nĩ mũndũ wa andũ mũtumia ti wa andũ nginya mwathi na mũtumia handũ ndenda warĩria andũ na ndũngĩhota ũguo no wĩkire atĩa arakarire mbere ya andũ tarĩu niĩ thĩno atinda agĩtũma ciana ithiĩre baba wanyu akũne service ya ngari thĩno rĩa mũnene nĩ kĩrenda nakorwo naguo rĩ cause I always want to help rĩu niĩ rĩngĩ ũkorwo wĩnake mũndũ ũrĩa wĩnake ndardaga gũteithia rĩu gũkorwo na thĩna tondũ ũrĩthiaga gũteithia mũkamenana tondũ rĩu nĩ ũrenda gũteithia we ndũrenda kuona mũndũ ena thĩna no rĩu nĩ ũthire nĩ arona ta ũteithirie mũno indo ici nĩ citũ ciagĩrĩirwo kuma na nja ũrateithia nĩkĩ nona rĩu o mũndũ rĩ kĩndũ kĩrĩa nĩkĩo tũruga ũhoro wa gũtĩana ũhoro wa mũmbĩre ũtĩye mũndũ ũcio ũguo arĩ nona wakorwo we ndwaragia rĩ ũmenye ũyũ ngĩtigwĩkĩte atĩa na nĩwe wamũcagũrire tondũ no wonete maũndũ mau kana ndũnamonera nyũmba nona heno ngo ahetanire na kĩrĩa mũrĩre wa mũthuri rĩu atigire mũthuri nĩ mũrĩre wake atĩ nginya akĩnyua cũrũ na cai agambagia kamata kaya tonete matarĩ marahika atĩ gũkunda cũrũ kagambia atĩ rĩu ũtige mũthuri tondũ wa ũndũ ũcio handũ hokĩmwĩre kana nĩ atanaukaga ngatĩa anyway andũ mararũĩra mĩciĩ wana ĩtanjĩra lack of commitment in the family no rehe marita conflict kwanza hiyo nĩyo njũru mũno are you committed nĩũrona wewe committed if you don't commit I will not commit ũyũ ũngĩakaigua ngaria commitire kĩhiko-inĩ mũno ngaria arandũrĩini loyalty we nĩ ũrerutĩra ũyũ ũngĩ ndarerutĩra na reke ngĩkwĩre thĩinĩ wa mũciĩ rĩ andũ matirutagĩra equal no at least rĩ onia mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩ onawe no wĩrutĩre you know wakora to bills mũndũ ũrĩa ararĩa to bills mũno gũkĩra wĩkaga atĩrĩrĩ nĩgũthikaga ũguo andũ angĩ kwĩragwo kwĩ mũndũ andũ macamanirie na mũndũ ũrenda gũkua nĩ kũhũta ngũrwe na ngũkũ rĩu ngũrwe rĩ na ngũkũ cikĩũrania atĩrĩrĩ rĩu no gũteithia mũndũ ũyũ ndagakue ngũkũ ĩkiuga nĩ ngwĩrutĩra ngũkũ yathire gĩtega itumbĩ kĩmũhe itumbĩ no ngũrwe ĩkiuga atĩrĩrĩ niĩ ngũruta bacon ngũrwe nĩguo ĩrute bacon ĩtwo ĩkuire ĩthĩnjwo nĩguo ĩkue ĩke atĩa rĩu ona ũhoro ũyũ wa kwĩrutĩra rĩ still no affect no gũtirĩ hĩndĩ andũ makĩrutĩra equal no kũrĩgĩaga ũrĩ mũrĩrutagĩra makĩria ma ũrĩa ũngĩ no still rĩ no nginyagia kũgĩa na that appreciation atĩ hau wĩrutĩire rĩ na haha ndĩrutĩire rĩ at least appreciate tondũ ona lack of appreciation ĩranina mũciĩ ũgakĩrutĩra ũgekĩrĩra kĩo gĩaku gĩothe no gĩtikonwo tondũ gũtirĩ ũndũ mwega ũrona ũreka nona mũndũ arate kũndũ ũcio nĩ kawaida niĩ no nginyagia ũranjĩkĩra ũguo tondũ nĩ ũhikĩtie nĩ ũrĩ wateithia mwana wene ũkona mwana ũcio ũrĩa acokagia ngatho ũkuga atĩrĩrĩ haiya na wakuona ũngĩmũgũrĩra kĩratũ ona ndonaga tarĩ kĩndũ it is the same tondũ ũrĩa wagũrĩra kĩratũ rĩ arona no wandeithia no ũyũ waku rĩ arona atĩa
arona ni kawaida na that is the same in the relationship andu makinyaga makona ni kawaida muthuri wakwa gukorwa agiko akinjikira o aranjikira ni kawaida mutumia wakwa gukorwa akinjikira o aranjike taking each other for granted. Okay, leo ndire ukuria kiuria kia mwisho niguo tumagare tondu mwerekeri wa show itu aratwira tutigitie ki ndagika cigana. Okay, alright. Na we protest radio kule mwana wa Gilgil na haria kule Gilgil Teachers B Estate na radio 2.5 ni quota neka sina 1 bedroom na 2 bedroom na sina servant quarters na cia mabati na ruthingo rurigiceirie na mundu ngenda plot icio na kanyumba tu tukuria Gilgil Teachers B Estate milioni 2 na nuthu no ajaririe demo connect na mundu urendia tu plot tu plot joy haria turi riu ri tajiratiriri infidelity no cause marital conflicts. Onanio nyingi na nene thukagia tondu riri taru kiarie ri ni gukoragwo ga group imwe ya we taru mostly ri infidelity ni tuge maita maingi koragwo na athuri thitiguo ayasa aboreke ni reke tobe twarie in general hau ri tobe tuge maita maingi uria atumia makima passive no twenda kugwo niki tutiruga ni othe no turenda kuga maita maingi kiarie itwikaga ni athuri taboruga mere hau tabotige hau gutwika ratio ya men to women ri ni 1 is to what 1 is to 3 ama 1 is to 5 1 is to 5 koguo he mundurume umwe atumia ni 5 atumia ri othe mena boyfriends oyo umwe ri aya na marutaga boyfriends ko na gwatuika atiriri atumia ingi ni makoretwo na excuse their husbands are not soulmates koguo magaikara kihiko-ini ni wa kurera ciana twinake na ki ona no turi duaga nake no ni ndi ungi uria ni soulmate ndenda gukena kuigua wega kwaria nake ucio ni soulmate koguo research ni ikitwo that most married women men are soulmates apart from their husbands koguo kwenda riri utige kuga ati athuri ni omuno makoragwo mena infidelity no but you can continue ngori urakenda kuga okay nie ngiwe atiriri athuri ni makiragwo maita maingi makiumaga nja na we ni wonaga tari uguo tari ma reke ngwire ndikwenda kuga tigwo kana tigwo niguo no gutiri na mundu wina right ya kuma nja ti mutumia na ti muthuri inyuothe mwagirwo kukiragwo atiriri marriage should be honored by all muthuri na mutumia ndoa na iheshimiwe na wote gucokia tu message twa wendo ri iyo no infidelity uracokeria muthuri waku kana uracokeria mutumia waku ni kuria ndiroria atiriri no na angikorwo ni ndiragucokeria angikokia ri thikiriria ndeke iko-ini ri aikorwo ndirandika tu message twa wendo gacokia ri is that infidelity? It is. Tando ti mutumia waku urera ni mundu ungi ungirwo mutumia wakwa ngikwirwo ni message icio no ureke one ni ndirakuria tondu ukiwa ngagikorwo ni urandikirwo no gacokia na ndungitikira onere you are already unfaithful kogo twakorwo you are already cheating no dinamenya twakorwo infidelity no cause marriage conflict kana ndege cause it can and it is the biggest. It is the biggest. Ndio nira atumia makirwa atiriri ndio kana nira make sense. Ati atumia matigaga gutinda makitindana na arume mareke arume matuke what they were created to be. Yeah. No riu ri thikiriria ngwire undu umwe riu ri aya
riria turaririria take turaririria twi kanitha tutiraririria twi nja ithitiguo turaririria mĩciĩ yo ino ti ahonokia aya niguo ndenda kuga ati mucio uria andu makikoretwo makite ta ukristiano it will not allow Biblia does not allow polygamy no ana ko gutire hindi tungikorwo tukiaririria kiugo kia Ngai na twariririe na twitikirie mundurume ekyo taru no na reke ngikurire we mutungatiri no ha turaririria mĩciĩ yo ndirarega kiarie no riu no ndingirugama na uria nitetikitie no nyambire ndugame na uria njitikitie tondu riu njitikitie atiriri kirikaniro kiruga muthuri umwe na mutumia umwe infidelity no cause marital conflict it can how tadu wariri tadu no you have broken vows with the woman of your youth ai korto hikaniria mafefe-ini gutire na vows gutire kuhikaniria mafefe-ini tadu na kumwaranagiria Ngai no aiguaga always no vows they were vows they were made Isaka na Rebeka ni hawa igwire meka ohiki garden wedding muthikiriria na mwirori tukoranagirira na pastor Jini Mushina Isaka na Rebeka riko igwire mageka garden wedding na nikioro na marakara andu ni arakaru kugagira muthikiriria mwirori horo njari horo amarakata no regire njarie niki andu ni andu ni arakaru tondu wa maundu ta mau uragweta mundu ni murakaru tondu ni araigwa ni ahenekire tondu riri we ni rigi mundu uyu ni erutire kuri we ni ureka maundu maku mundu ucio akaigwa ni murakaru ginya akakinya handu agere ngero wanjiririe rugano rwa mutumia ate mutumia uyu erutire kwi mundu uyu erutire kuri we complete royalty amuhete bikoni yake yothe mutumia ucio akauga uyu niwe muthuri na akauga niwe ate ukundeithia kurora ciana agacoka akaona muthuri uria niwe uroya mwari ona ndaguthi kuoya na hau akuoya mwana wako ona ni mwari watunyire mamu wao mutumia acoke aume hau acoke athi oye mwana wa mwari nona seriously mwana wake marakara ta maure ithitimo maratuma andu magerane ngero na reke ngikure no niki kiratuma wone maundu manene marekeka kiarie ngwire micie ndirathukio ni andu ara haraihu irathukio ni andu acio ahakuhi nona na tareke ngwire kiarie utari wamenya tarure ai uguna no wadika ni undu inirosri no mathukie no makos ni machangiaga na ni mathukagia conflicts tondu wa interest ciao regi mundu akona tiga ni mutumia uyu ri ni tungiteithagio tiga ni mutumia uyu ni tungikaka kindu taru reke ngikwire kiarie kindu kimwe na no nyende gukwira kaundu kangituma ndeithie iyo ngikora ta mutumia taru he mutumia twakoragwo ukoro mutumia mwakoragwo handu nake ona no oroka gukuhoya counseling ya muthuri wake nona ucoke rucio wigwe niwe wina muthuri waku ngigwa ate aoka gukwira ona muthuri wakwa ni arahura rucio ri ukirora mutumia ura wateithagia thondeke gwake ri niwe waka athuthukia gwaku kogo nigo ndenda gukwira ati kwina maturo maingi andu menamo mahingiririe ngoro na nikiorona andu ni arakaru marakinya handu ginya makagera na ngoro tondu andu ni maregete gutia kihiko na andu aria mamarigiceirie ri ni maramateithiriria guthukia okay riu ri nigo gakinya hindi ihiko riu cikoro cina style na hindi ri andu makagia mitugo hindi ri andu makagia mitugo na metikire gutia ihiko apote kuhiukiro kuga kugia mitugo andu matige utige kumenye mundu ucio wina ke ona ke ni mundu no ri utangiendwo gwikwo ndukamwike taru ogoro wewe muthuri ndukwenda kuhenio ri ona wetiga kuhenania nona na nikio urona no goro we mutumia ndukwenda kuhenio ri na wetiga kuhenania nona ni wanyita tondu ri uma wanyu ri na wira wanyu ri no gukumuteithia otherwise kuria nja mwetereirwo uguo no igwara ri mandiko muga kuria nja kuihire magui kuihurite magui nona kiarie thaici ukiuma haha uguo uthi haha nja wanjiriri kwira mutumia ndeto cia mutumia waku madira kwira ona ndagika 5 itiguthira atari arakenerera undu ucio na agerie gukunia we ni mwega kwi mutumia waku anguke nayo nigu anguke nayo kwa nini kwa sababu kuria nja inyuĩ mwega kugitira kihiko kianyu mutigeciria ati arata cianyu nio makugitira
It is both of you. Haya. Ndagika imwe riu uge uria ungeciria ndirakuria. Omothe muthuri onjirire atirire Facebook ati ndagucoka kwenda kuona ndakarite ni ndakirigwa ati riu gwakora kana na kamera no mwaririe. Ino mwaririe. Kwina maundu maingi muno mararakaria mundu mamoru. Ona mundu atakwenda kurakara akarakara. No undu ria ni urangenia ni atiriri. Maundu tutikwaga kugerera nita reke njuge atiri personally ri ni hindi itona gatangathe kana ni njokagiria Ngai ngatho tondu ni thekaga tondu hindi ngoma amekete sure ndigatheka aka make sure gutura ndi murakaru na itari na gikeno no ne ndaraizire above na ngihota gutuikaga wa gukena fitarirwo ni Jesu ngoma ria hoete gutha aguthongothie tangano na ndanathongothio Ngai Zikaragera hari maginya ndona ati mandu ni marona ngitheka ngoga kaina rikoro ni moe ndanarira ni kwamua ngoga ni maundu maria ndirona ri ndigwitikira mandise na ndigwitikira manini na ninyonete nona na ninyonete na mahenio na mau murona ngiugo na ni ndanahenio kana ona ngahingicwo no ni undu wa gukorwo atiri wa kumenya mwihoko wakwa nduri thiini wa mundu ri we mundu wa we thiini wa Ngai ngenyitirira Ngai na nikio na ndina ibuku ndenda kuruta nigo nyoni andu atiri no ugerere maundu marito na maingi no rugame so ni undu ringi ndakuga ni atiriri ni tutigei gutinda ukiona mundu ucio ri ukuhikitie kana ucio uhikitie ri tiwe wa muciarie tie gutinda ona mukigera na ngero nake mweherere ndugatinde mugikinya handu ati no nginya mugerane ngero mweherere thie na kurio guthie handu amukinye handu akugera na ngero gutwike ni mutinirie moko kana ni wikire maundu mathoni ta mau turaigua haha aba omweherere wethe thayu tondu reke ngwire wona weka ciiko icio ati twike marakara maku ndugu control mano ukuriha tondu ni kuri andu matarahota gu control marakara urarakara ukarakara piu na nikio kwira the Bible says marakara ma mundu matikinyanageria uthingu wa Ngai tondu korwo Ngai arakaraga na ithuiri ona tutingituraga muoyo no ni tha cia Ngai na gukorwo he is slow to anger be a slow to anger person tiga gutangara kurakara orimo kagera ngero haya riu ri kwi mundu aranjuria kiuna tutigucokia haha we ni gukumahe namba ciaku korwo no wende mundu wina thina wa kihiko kana mundu ngenda Pastor Jane Mucina ni mutarani kana hi mundu ngenda umutare he mundu aranjuria kana wi mundu kana wi free riu kiu tugacokie mitambo-ini riu marore umere mundu ngenda gukinyira ri ni gukuonia no uranjuria kiuria kiu ati kana we free kana ni uri mundu riu ugera muthikirira mwiroreri uhoro ugicoka umere mundu ngenda gukuona ri akuonagira ko Facebook witagwo ata TikTok witagwo ata Instagram witagwo ata namba na wenda gutoe namba ya PA waku ri ucio ndona haria ngari-ini ri kiari akoragwo bangite kunyendi haya kazi kwako riu ri hana bari ukiari ate mundu ngenda kunjariria no anjaririe through messenger Facebook ndetaga Jane Waithira so no njaririe hau hau ugo no mundu no agikinya handu tukirorekana ni urito ria wiho ni ukubatara namba tureke twambe tugerere tondu maundu ni maingi riu ri ukima mitambo-ini tature why are men scared to approach women these days arume ni maretigira ku approach hiki muhiki tawe ukona arume ni mararimo guku approach thina niki arume angimena gathina kau reke ngwire angikorwo we ndungihota ku approach mundu ri mundu no aremwo akifia rejection ona riu gwa kumwariria andege na men matiendete rejection riu tawe wonekaga TV-ini ri mundu angikwambia kuheona na reke ngikwire mutumia aroneka TV-ini ri tanjira we ungimwambia ku
Tomo yoka TV nawe. Na menyira gũcogotha. Nĩgũ thaka. Yani ati mundu oreka taru security ria mukoragwo na inye leo andu a media guku America ri. Mundu angigukinyira ku. Muthikire muroreri. Muthenya wa gutheka na kuri na thina. Yuma tabarĩra njega ya mĩciĩ. Tukoragĩra horo wa increased marital conflicts. Rĩu ĩno nĩyo message uthomage message ino kahora ya mundu ucio uroria ndona roria kana we mundu kana we free. Ni njita ukeriwa Prestige na until next time bye bye. Na turiuka muthenya ungi tena Pastor Jane Muchina. Ririkana ku download app ya Lemfi ire guteithĩrĩria gutuma mbeca Kenya kana gutumirwo mbeca guku mena nginya pay bill na iyo niyo ina rate iria njega muno na wake download haria ugwitio passcode wandike Prestige na transaction ya mbere wambe utume $100 ni ukuheo $30 umenye ni ngirinya cia Kenya thaa ici iyo ni mihuko 8 kana ni ndirenda gutumirwo ni andu a Kenya kindu iyo nani madurite ndume ona ni ndurite ndumite Kenya no nyende mundu mwandumire raji umuthi Zikiria ithioko. Haya bye bye. Gai amwende na mweke wega until next time. Jita ukielewa Prestige. Na ni jitagwa Pastor Jane Muchina. Bye bye. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with Lemfi. With Lemfi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using Lemfi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. Lemfi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use Lemfi today and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with Lemfi today and enjoy bonuses on every transaction. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Milima yote, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu. Nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote.